Mwathani agocwo kiugo kia muoyo muriega muri arathime ngohopu ni muikarite o wega ni Jehova na Ngai witu no arathie na mbere kumumenyerera. Umuthi ndukireke twarie nini cia mutumia uyu gwitwo Tirisa wa Muraya kana family ino ya Karangũ wa Muraya. Nie kuma riria ndaturite njaragia uhoro wao, ndaturite ndimahoyagira macokanwo na ndaturite ngihoera ihiko ciothe iria ciina thina. Ngai witu amateithie nigetha makorwo makiguana ni tondu handu he ciana reke ngwire ni hakoragwo he haritu muno na ciana nicio ciumiaga. Ithuĩ no tukorwo tutekumia muthuri na mutumia no ciana ni ciumiraga muno na muturire wao ugakorwo utari mwega. Ukona ringi mwana ona neneha agatura eyuragia ciuria nyingi na agakoragwo akiaria kaiga korwo baba witu ariho, korwo mami witu ariho, mathina maria ringi ndiragerera tutingiragerera, kana okorwo ni mutumia ni gutigwo atigirwo ni muthuri, ciana ukaigua ikiuga korwo baba witu ekuo tutingiragerera mathina maria turagerera. Koguo ni undu ukoragwo utari ati wa gukenerera muno riria mundu atiga kihiko giake especially riria kwina ciana ciho. Tugakiona family ino ya Karangũ Ngai ni arathie akimikaga wega. Tuturite tumihoeire aria maturite mamihoeire na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ni tuĩ ati onokorwo maticokanĩtwo no megucokanwo kana ni megubanga maundu maria mangibanga nigetha marere ciana ciao wega na gikeno ni tondu iyo noyo njira iria yagiriire. Na umuthi ni turona mundu ugwitwo Tirisa akenete muno na ni turona communication yao ona comment ni ciao, okorwo ni Baba Muraya agicomment haha ha Tirisa nake Tirisa agagicomment haha ha Baba Muraya, na tugacokeria Ngai ngatho tondu ni turamenya ati maundu mao ni mega na ni maraiguana na tutiui kana ni macokanĩtwo. I don't know kana ni macokanĩtwo no okorwo ni macokanĩtwo tucokerie Ngai ngatho. No ni turona hena positive vibes na tukona ciana icio ciao ni cigukena. Ni twana tunini muno. I can imagine kana karia gakwa kanini ni ka miaka 7 na uria kendete baba wao na uria kaiguaga baba wao atariho wira nigekuria haria athire. Koguo I know how ciana uria ikoragwo ci attached na aciari ao na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu ni turamenya ati twana tutu no tunini twa Karangũ kana twa Tirisa. Mundu wothe angienda family yothe ikorwo ina thayu na ikorwo ikirera ciana ciao wega. Tugakiona hau umuthi Tirisa ni akenete muno tondu riu ni agicenjeirio ngari, ti gakari karia arari nako Karangũ ni akimuguriire ngari njega, ngari urona ni kindu kiega Nissan, I think is a Nissan. Na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ni arigikuaga ciana ciake na ngari iyo na ciana cikorwo cikenete na akorwo akigua nake akiri o kirathi kia iguru, o ta uria Karangũ onake eigaga kirathi kia iguru. Ona mutumia uyu aigua nake ni valued, aigua nake no araigua wega na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu macio. Ni tuturite tuhoete kuri andu maraigua uru makaiga ringi maundu maya makiri fake, na rekei ndimwire kihiko rimwe andu eri manakomanira kana manehumbira muringiti umwe tigana nao rimwe. Turaria ciao tureka video nao no ni turona Ngai ni araruta wira mwega thiini wa muturire wao. Koguo ri reke tumakenerere o ta uria ona ithuĩ tungienda tugukenerere. Wi single mother ungienda kuona mwana waku onokorwo ni mwahitanirie na muthuri waku, mwana waku wa kahĩĩ agakorwo na kairitu kega, mwana waku wa kairitu agakorwo na muthuri mwega. Reke tumakenerere, reke tutige kuga ati matige mucokanwo kana ni gutuhenia maratuhenia. Reke tumakenerere mundu wothe kana ni single mother kana ni single father na wi twana Ngai akuheire na kihiko giaku gitiathire wega, hoera twana tuu, invest kuri twana tuu, twende muno. Okorwo wi wiki utwende muno na utu support o uguo hana uri single mom kana wi single father. Na inyuĩ tuhikite Ngai witu atuteithie tuikare wega, turore ciana ici Ngai agituhete, ni tondu ithuĩ turi eri twina hinya wakwa na wa muthuri wakwa ni muingi gukira wa mundu single
ũrĩa ũrakorwo nowe tu arategemewo nĩ ciana ciake aciteithie spiritually, physically na materially. So reke ithuĩ tũhikĩte tuone atĩ it's not for granted gũkorwo atĩ nĩ tũhikanĩtie, no tũgacokagĩria Ngai ngatho na tũkahoera andũ acio marriage ciao itawakire, Ngai amateithie nĩgetha nao mahote gũteithia ciana ciao na ma-support ciana ciao. Ũguo no kũmũmĩrĩria na gũthiĩ na mbere kũhoera marriages na kũhoera ihiko na kũhoera families. So Ngai witũ aramwenda na aromwĩka maũndũ mega. Thank you.